Haria State House handu urigicaga uo ukahetũka maturamu makao maigĩtwo hau. Tauma andũ magambia atirĩrĩ. Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News, na ikore mugeni tweka wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio. Reverend Ben wa kanitha wa JCM ni aremetwo ni kuhitha gikeno giake akiumbura ndeto cia magegania, ndeto iria itigite a Kenya mafans make ona ashirika a JCM mena gikeno. Reverend Ben agitariria uria appointment yake ya State House agithi gucemania na First Lady wa bururi Mama Rachel Ruto uria aronire mawiko ma Ngai kuma kingiriro kia State House. Thigari cia President Ruto hamwe na aruti a wira makiruta ngofia ciao mahako maguta ma JCM. Reverend Ben agitiga andu megegeire na mathametie tunwa kiumbura ona documents cia gibande identification card danetio agithie gucemania na munene. Ndeto iria iratigire murata wake uria marathiite nake ku State House Ndungu athametie kanua na guthingiriria na mafio Bazu guka wanyu wa Nairobi. Reverend Ben ni mundu munene muno guku bururi-ini. Kikuyu Daily News, subscribe. Nathire na Ndungu State House. State House. Wakinya gate-ini Ndungu arona jeshi ciaruta tukubia na iranjira pastor tuhake maguta. Ndamoria kamoe uhoro wa maguta. Turi a JCM tumeonagira ha gate irahingurwo tutinetio ibande tutinorio twaga gwika atia turaingira the office of the First Lady. Gitio kira turaheirwo ri Ndungu akirire ki ngimenya uyu nginya gwe ne augurire riwe mwene ngimenya Ndungu augurite akarikia twaumari twarikia ri tukiuma haria State House handu urigicaga uo ukahetũka maturamu makao maigĩtwo hau. Tauma andũ magambia atirĩrĩ na Bazu wĩ munene na Bazu mwenya ũcio Ndungu atindire agegete. Tukiuma hau tugithi kanitha kuria aria industry area ya Apostle Subi. Apostle Subi is one of the most respected apostles of our days. Mari na Apostle Suna na tugatiria ingi tondu kigomano gikiroka on 15th to 14th to 16th day secretariat yake kia Howard. Amen. Niko ndani yake, I'm in the secretariat ya First Lady. Tugithie kwa Apostle Subi utwikora tungatiri maigano uriu aria maumete aria magititwo all them tungatiri mention them all there aria megumo all them uria waragia haria mbere akigatiri. I know we are many, we are a lot of ministers, but allow me to call Reverend Ben to say hi. Guy. Gari ciothe ciapakĩtwo mũkĩra wa bara itũ kĩhingũrĩrwo tũgĩpaki hau. Kauma rĩ mwakĩnjĩra Bazu no he ũndũ Ngai areka we Ndungu akĩmaka hĩndĩ ĩyo Ndungu tũkiuma ngĩmũria no arĩa thikũ ici niĩ ndirĩaga handũ ta ngĩrĩa gwakwa no ndĩrĩ ha chance tondu nĩ ndĩrenda kwĩmenya na ndũgecirie nĩkĩo ndĩragire kũrĩa kwanyu onake ndinarĩa ndinarĩa ira ndĩrokire kũrĩa mbũri cia Ashas iria Ashas aitũ marathĩnjĩte harĩ. Mwakĩnjĩra nĩ ndanyua tũkombe ũtũ nawe na tũndathi mwekĩrire tũrathi ta gatheri nĩguo ndamenyire Ngai he ihinda rĩkinyaga agakinyĩria ngoro yaku
uria waneriririe ndamuhoera ihinda rĩanyu rĩkorwo nĩ rĩrĩ ihinda rĩanyu rĩa gũtwarwo harĩa mwĩriragĩria. This is your season. I want you to grab this season and walk with it. Hii sasa ndio muda wako wa kupatiwa kile ambacho wewe hutamani. Kama unatamani biashara, ikuje kwa mikono yako sasa. Kama unatamani kuajiriwa, uajiriwe sasa. Tarameni. Ingai. Talai bisameli. Kabini. Oh my God. Talai gathungu. Ine. Ine angai. Twara bisa icio ni thina mbere. Kiandu mona wihoke kuwa Ngai. O niguo Ngai ekaga riria ehoko. Ngai ateithagia mundu ihinda riake riakinya. Ngai atogagiria mundu ihinda riake riakinya. Ngai athagira kirathimo mundu ihinda riakinya. Imagine ukigeithia Bishop Lai uguo na agakwira I can feel greatness in you.